ngagwicokeria ngatho mwirori wa Kameme TV na ngakuhe gitio kinene muno ni guthi na mbere kunyitanira na ni thiini wa ndereti ya Ngundu na Uikaro. Ririkana wenda kwaria na ithui ni Njuguna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter, ona kana Kameme TV Kenya Facebook ona Twitter, na ningi ni kuri namba ya thimu niyo 2112 kiria githo gitwandikira ithui ni tukuoya mathaa maitu tukorwo tukiaraniria nawe tondu kunyitanira no ko guteithania. Kiumia giki tukenda kurora horo wigie waki kana thogora wa waki. Ni njui wanakorwo ukiciria horo wigie kugura mugunda wige wetere thogora ukorwo kiambata, ona kana nwagairwo mugunda no kiaga mbeca cia gukorwo gia kama mugunda-ini ucio, koguo ukorwo wina kigiko kinene muno kia uria ukorwo giteithika na mugunda ucio. Muthenya wa muthi tukaria na Sampesa uria woyaga mugunda ucio fata wi handu hega, kana urenda gwaka gwaku mucii, kana urenda gwaka gwa gukomborithia agagwakira mukarihania. Ni Njuguna wa Ng'ang'a ndinge maticio na njira njegega, eke riu tukorwo tukiarania na Sampesa tukorwo tukimenya wega niki akorwo agika. Mwirori wa Kameme haha niho tukorwo tukirikira thiini wa ndereti iria tukorwo tukirikiria makiria uhoro igi miario igiteithia, kana ni kiwonjoria, kana ni thiini wa miako itu, kana ni thiini wa Uikaro itu. Muthenya wa umuthi na njira ya mwanya ngenda kurora thogora wa miako. Haha ngakorwo ngiaria na utongoria wa kambuni ya Sampesa mwena wa Parklands kana haria Westlands Business Park, tukiaria uhoro wigi we wina mugunda wagurire, we watigirwo mugunda, kana ona njira ingi o yothe wakorwo ukihiukia mugunda no haria akinyite kiririo kia ngoro yaku ni mugunda ucio korwo giaku, no weka mathabu ukona mbeca citiraiganira, ugwika atia? Ni wikare thiini wa mitambo ya Kameme TV na ni Njuguna wa Ng'ang'a tukorwo tukiterete icio makiria na tutigire ati nama muthenya wa muthi ni twacenjeria muciririe wa maundu maku. Sampesa, yes, yes, gaikena niwe gutunyita ogeni thiini wa ofisi yaku muthenya wa umuthi. Kiria kindehete ha ni ngumo ya mawega maku ngakorwo ngiaria horo igie Ngundu na Uikaro. Ngundu ni migunda na tofauti maguta ma amo magicita ugo no maguta makinyagia hau atigaga ego ikwati agi makauga migunda ni taito ni taito na no wega maundu mamwe thiini wa bururi ni twitikirite kana thiini wa ruriri wa Gikuyu ni twitikirite kugura migunda, no aige twakorwo tukiona mathina kana tukahoma kiwonjoria tweciria horo igie gwaka. Ndero tukorwo tukiaria macio muthenya wa muthi, no na twarikira macio mwirori wa kwehaha mugeithie mwirori witagwo na niki ukorwo wika. Amaritwa njitagwo Samuel Murigi wa Waigwa gwitu ni mukure mukuru-ini Nyeri, no ngagikara guku Nairobi ngoka ugietha wira kana waramie kana warie ni ndokire nakio ni kigia Sampesa na kiambirie hindi ndaya muno na gitiambirie na migunda, kiambirie na tuindo tunini turia mundu abataraga akianjia muturire. Riu ni ndamaheaga tuindo tu na thiri, okorwo ni kindu urenda ka radio kauma 1000 ngakwiraga one ya ciringi 30 o muthenya, kaithini ka mieri 2 ugakiriha na ugakigia radio njega. Kaundu ta kau ni gakenagia andu muno tondu ni gaciarire Sampesa ria riu uraigwa niyo yuikaine thiini wake. Mundu akahota kwigurira kindu hatari kwigumira akahothirio mutaratara wa kuriha ona wa kugia wariha ciringi 30 cia mbere muthenya ucio ni rio kuinuka na kindi kuu gwaku. Haya, umuthi tondu ndereti ni ya Ngundu na Uikaro ndenda tukorwo tukimurika uhoro igi migunda na haria mukagira thiini wa utigira ati Uikaro no wakinyanira na mundu ucio wagurire mugunda ndanakorwo akiatika kana tugatiga migunda. Kiuria kia mbere njurie uria tugura migunda tukauga twetererie thogora wa batanga ni tukendia niguo wega kana migunda ino no tuhuthira na njira njegega? Migunda ino na nigetha wendie urenderie mundu ungi nigetha akaukurie wega uria ukoragwo ni ati migunda ya Gikuyu-ini ithiaga Gikuyu-ini, koguo na rio ra invest na ukendia touru no undu uria mwega muno ni ku invest na ukurie nigetha njiarwa ciaku cigakorwo tongo ucio thini. Ni Njuguna wa Ng'ang'a gukania ndigire mugunda. Yes. Haria kinyite ndiri no hoti okorwo ngiaka mugunda ucio njagio ni gwika ati? Okorwo ni mugunda wa kurima wagirwo guka tukuhe idea cia kuukuria, we ni njui kunjira nduri na mbeca kana nduri tayari nake Sampesa akona mbeca cia gwika uguo urenda kana gukuria uguo urenda, na agikorwo ndurauga wega tugakugithia wega tugakwa advice na warie tondu no ukiuge ndenda kuhanda miciri tukwire aca handa sinopis ujurie niki tondu nie ni nguteithia gucituma murimo tondu na license ndina customer maundu mamwe mothe meho. Yes, aucio ni mwena-ini wa urimi.
kamugunda gakwa haria ndirakarora ri ni ga 50 by 100 gaka ni ka float riu gaka ni tungihanda miciria ya gutwara murimo kwe aca tukurora ni gikara hau oko ni broti kundu prime kana kundu kuria gukurite tondu bururi-ini guti kundu gutakuraga no ni kuri o ihinda ria gukura aiko ni kundu ikurite handu hega o hau turero ni maguta uguko twire tukwira idea tuone neighboring niki mareka oko makite nyumba cia gorofa ithu tukwira tunengere broti yo na tigo twenderia utukomborithie tukorwo na kindu gitagwo joint venture unyitaniri worute tiri na ni dute mbeca twake ithu tuikare kahindini ka miaka 15 kiria tugwaka hau tugagutige na kiria tugwaka hau ni kindu kiiganaine kana kiega kuri kiria kiko ya naciage ngakenda kuria na njira njega ni ndi na mugunda nigetha ngorwo ngitaũkwo ni horo wega njuke kuri inyui kana kambuni ya Sampesa ndimwire ni ndi na mugunda haha gwiciria ni mukurora kana muguthuthuria muone kana mugunda ni mwanya wakwa no twike utwiria twike twitagwo thala vetting tuoneka ni gwaku na tutiramakio ati ritwa ria taito turehe taito andikitwo ritwa riaku unginoke nginya na certificate unginoke na kuga ndahirwo ni baba kugie na amuru anyina makuga haha ni ha mwaru wa maitu no tutie turagayana no ni tumutiniirie ki kana kuri andu koraga brothers ni manyitaniro matine maragayana no ni moyo o mundu hake na ha ni metikiti ni hoyu magutwihita umuhitwa matwire hau ni hake ithu twake ngorofa citu hau mundu cia twika landlord ukaigwa nginya ange makiuge mutige yake haha hangi ni ndakinyita horo igi haria okorwo ni andu ambari imwe makaoya muhito makuga ucio ni magayanite haya ni mwagitikania ni mwakiona na ni muga umugunda ni wakwa ni mugubatara ngoro ngicenjia taito ino yuke na ritwa rianyu ithu na taito ya gututiendaga watu he lease agreement ya kahinda karia tugukwira tugukorwo twikite mathabu twaka nyumba ya ngorofa 5 hau ici nge irarihio mbeca cigana koguo mbeca itu tukuona na mbeca cigana na cici tukurihika no hinya utagukorwo naguo iguru ritu kahinda-ini ka lease ino ni ithu turiugaga na ithu turiga mbeca tukurihia nyumba na ithu turiga ni mama kuingira ona ngiona customer no nginya umugerie kuri ithu akiingira nyumba aturiha then we tukuheaga 30% na ithu tugathi na 70% nigetha loan ruru kana kure mbeca ciumire cirehe mbeca cia mwako na ithu tugie faida itu nayo kigia kirio rikagia muhuko for instance tariwe giko nyumba tugwaka twonage 500 urithia na 150 maya matano ni hari o mweri ithu ri worithia na 150 ngirigana ria 50 jeka 30 hari igana na ithu tugathi na 350 kahinda-ini ka miaka 15 ucio ni mwaka wa milioni 40 ndirario horo waguo mwaka wa milioni 40 uria mukagira 500 o mweri dia mukagira ngirigana ria 50 inyu mukwa icingi mwako itautire ona ciringi undu kurutwo na ndu ni ithu tu finance it 100% yes haha mwakoro mukindigira taito kana ha mwiko mwitigira andu aria murautithania na wira taito na taito ni coka igathi gatoro bengi kuya ngombo mundu ucio ndangicoka we taito ya mitware bengi yo ngombo hari handu mahere murakira nikio njugire etagwo legal binding agreement na ni koragwo registered against the title uguo na muguri kana uria urakukombithia mbeca na taito yo eka search ni arionaga kwina lease ku we under lease dogiretio kwendia no uri okugura no nginyeterere lease duration ethire ya andu aya wahete lease de expire no uri hiria andu acio hathara area magira mathie kana faida area magira no nginyo marihe yes ucio ni hari mwako hihi wa okora andu magikara kana ni residential mwako wothe ini general ni gwaka gikone joint venture na lease watuhe no nginya ko register against the title kana against the document ile uratunengera now aria utari na title aria matari maragayana ni mwihitwa mehitirio thia tatu ndangituigata na ngigatuigata ni agature hathara iria tungithi ni njuguna wanganga ingifatara kana thini wa mwako uyu ingenda ukorwo na woni wakwa iguru rigi uria ugwakwo tondu ni kuri miakire mithemba mingi muno ni kuri finishing ni kuri mundu kuga ndenda cia muthemba uyu woni wakwa hari mwakire wa nyumba eno ri ni ugufatarania kana ni urafatarania 90% turenda kuigwa kiria we wenda gwaka hau no ndungitwira muthigiti twitikire ino wa residential ya nitugukwira cia muthigiti ndikuruta wira kana nitukuregana to nginya twitikire no tugukwa device na kungikire mawe urenda ona iguri nitugitiganaga no horo riku ucio
ni haikenya ni handu ntwetikania maundu macio mothe ni tuga okorwo ni cia gukomborwo nigo cikurihanio ni gacunje ka 30 hari miaka iria mukurikanira gatagati ga 10 nginya 15 ni no ngoro de mwana kiuguo ni thukumite ngona cia kugura gafuroti gako 50 by 100 nima no muoroto wakwa ti gwaka cia gukombora ni yaku ya guikara yakwa ya guikara good ni ndrona ni nguhikania ni hikanitie ni ndrona ciana ni cigwo ni hau bata handu au thaka gaka ni gako no ndeka mathabu makuigira ihiga ndirigire thimiti slab horocio kaigo kinyinainia ni guteithika muno tondu uguko twire guku ni gwaku no tuonie proof oria twike vetting oria twikaga kuria kungi tucoke tukwire tukurio mbere kana uri tuonagira mbeca cigana ona ngwenda gukuhena muhiano he andu twakire nyumba cia 2 bedroom tukamekirira perimeter wall kioro kia ja kia thiini soak pit ndicio ciothe ni garama twacoka tukarikania nao ni muri turihaga ciringi 25 kahinda-ini ka mieri 64 kana miaka wa kuiriga maundu mothe twike tu standard twike muci waku tondu natungigwakira nyumba na tutinagikira perimeter wall ucoke twike mbeca irio retha ni cia gwaka ruthika na tutinaguteithia twagirwo tuguteithie bure na yokirihage submissive kuri ithui utagutinda ugi o tore urarihaga rent kundu kungi nitwaragia ni turi mubango wa 20 na ihinda rikongereka 25 ihinda no riranyiha 30 ihinda rikanyihanyiha 50 ori ibeciria waruta ni ciuga ihinda iria tuguika no ru ugutuika ta mukombori no ngituika ndona turi ha no tukuruteja ota mundu uri ungi wa kawaida ona kuri gwakwa gutakiri gwaku ugituhete lease na ithu twakutikiria ikare ku no the end of the lease gwatuika gwa koguo uria tungiga hau ona no wiki oguo we wethe mundu uri hota kuri ha mbeca icio ta umukomborithitie boro make sure decisions ya kinya kwa some pesa arikia kuriha kuri tondu wonu wa kuri ngitita wakiri arikia kuriha twaigwe icito ni ciacoka na kiria turari tuone hau ni giacoka mwena itu ru ehere nayo coke ku handu haria hau gatiri Sam ha gatagati tukirikanira ndari na mbeca kana ndonaga he handu nyonaga umithio gatagati ni ka rugendo githima giakwa kia mbeca kihana ta gia koboka ni ndahara kana kawira kana ndauta ni korira gatiri twikaga uguo mundu agirwo kwitikira uria kuhana tha icio aikono wahara itikira no wahara thama kia kahora kia wega gia thayo tuingerie mundu ungi ndungituiguithio undu ithu tugwitikira guthia athara githima gitu kihwe gitari kihu na ne gia gukiaho yes mutwarikanira ndihage nyumba 20,025 kuringana mwakire uria wi handu haria ni njui kahinda ka miaka 10 ti kahinda kanene na ti kahinda kanini ni kaiganite gukorwo na thirikari ire nema na ni maundu maingi muno macenjagia hau gatagati no ikorwo ni mubaba itu njwe nganga mwarikanire nake thini uhoro ucio hindi oni ni guthoma ndathoma ndarikia nyone haha anga baba ni ahinyiriirio kana ngeka mathabu riria na maitho ma mundu athingika mathabu ma 500 ngakinyagirwo ni igana ria 50 ngona hena 350 marathi kundu kungi meciria makwa ni ngona ni mbeca nyingi ndokanga kwira aca somehow tutiatorana wega kwana corona maundu macio na makinyeni hau hathiaga ate wa mbere hindi yo twaragia na baba wanyu niwe wari mwene na niwe mwene wewe special na through kugairo no geka succession ndungika kwina lease no nginya ogweterera ogukata expert kana mundu wa kado no ina interest ukyo twire riu hana mwahinyiririe tukwira uguthie na mbere na kuiganira tondu kwa twaririe na mwene no atuhire rutha riu utwire mwene ucio murauga mwene ari baba tumwire ni tukwira ni tuwi no no wari mwe twandirie na registered owner gutire handu tonire watho o watho ucio uragu protect no go protect nginya interest itu koguo hatire handu tungithie hathara na ngikone uraigwa hinya vi baba ni ahinyiririo no gutunengera ungitunengera hathara iria tuthiite na faida iria tungironire ithu twehere kwanyu hatire mwanengera icio tweherane tumano uguo ni kuga ati okoro ni gwakwa murakaga na umweri ndi munengera 20,020 gatagati ga njira nguthe mukuyu nyone kimanjika njuke ngwire Sam haria tutiganitie twike mathabu macio ringi tuone kira tutigitie nguigirire itumanwo tondu o tukiambiriria ntwabangite ona ndu urire ha 20
ona ũgĩthiĩ ũgwĩthie na ithano kana wongere na ithano he mbeca irapungua koguo tũkorwo twĩ nĩ mbeca cigana tũrenda he mwaka ũrĩkũ kahinda-inĩ kaigana atĩa koguo mbeca ciho kũrĩ iria irathiĩ ikĩnyihaga o mũthenya kana o ihinda warĩha. Yes. Ingĩkiuga ngiri ici 20 nĩ ndĩrona ta ciraingĩha mũno tũcenjie tũcoke 15,000 tuongerere kahinda nĩ mũgũthikĩrĩria akĩrĩ guo gũkũhũthĩria mũrĩhĩre akĩrĩ guo tweka nayo nĩyo bata wa Sampesa tita fegi kana fegi ndio more security ni source of income ũngĩhara mati understandaga you have to pay no nginya ũrĩhe ithuĩ nĩ kũhũthĩria agĩkorwo ti ũkorwo ũrahũthĩra nĩ ũndũ ũrenda ũhũthĩrio na ithuĩ tuongerere angĩkorwo twarĩtwo na 300,000 no cikoneka ona tuongerera mwaka ũngĩ hatirĩ thĩna. Yes. Gatagati-inĩ kũu kũngĩ nĩ njũĩ he mathĩna mangĩ mwĩta kambuni mũkoragwo mũkĩamũkĩra rĩrĩa mũrakorwo mũgĩtwarana na andũ aya mararuta wĩra nĩ mathĩna mangĩ marĩkũ mwĩta kambuni mũkoragwo mũgĩtũngana namo? Wambere ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte mathĩna tondũ mathĩna mohĩgagia mũndũ nĩ twarĩ hĩndĩ ĩmwe twakire kwa mũndũ kũndũ gwĩtagwo Gitasuru aturĩte nĩ gwake na twahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno na nĩ atwĩrĩire mũthũngũ ũrĩa arĩkomborithagia kũu koguo nĩ tuonete it's a clean deal onake ndatũhenagia no rĩrĩa gwacokire gwĩkwo the alignment of beacons twakorire ndirisha ciothe na gĩthaku ciĩkwene no nyũmba harĩa yagĩrĩire ndirisha ciothe ndirisha mahiga ta merĩ na gĩthaku gĩothe gĩkwene no ũyũ ũngĩ nake ndarakĩhutĩka ndaragĩrio rĩu nĩ mũheria nyũmba gwakwa rĩu nona yathi hathara yothe tondũ ũmenyihia no mũmĩigire thĩ rĩngĩ wageria kũmenyihanyihia no ĩgũthũka rĩu mau nĩmo challenge iria tũkoragwo no nĩ twakĩũhĩgire rĩu mbere ya tũkinyĩte hau twambaga gwĩtia report kũrĩ andũ arĩa experts magatũthima na tũgeta andũ metagwo andũ a gũthima surveyors magatũthimĩra rĩngĩ meka establish beacon icio ũrĩa cigana na rũgano rũkahũtha gĩtathuro hau nĩ harĩa mwĩkoranire na thĩna mũngĩkĩririkana no ndĩna matakambuni ya Sampesa he harĩa maugire rĩu haha nĩ mani twatobora haha maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa tũrendaga ona kana wegega hihi no ririkane kanya kahinda niĩ mwaka ũrĩa wangenirie piũ nĩ mwaka wĩ handũ hetagwo bora Kawangware mwaka ũcio nĩ wangenirie tondũ mũndũ ũcio nĩ akĩte 80% no ndarĩ na ũhoti wa kũrĩkia gĩkĩro kĩu kĩngĩ nawe atũheire mĩaka ĩrĩa twendaga ta mũndũ ũngĩambirie mwaka day 1 mĩaka 10 atũrika mĩaka 10 ĩrĩa othe mũkwenda tondũ nĩ mwandeithia niĩ nĩ ingĩatahwo nĩ angĩatahirwo tondũ akĩte mbeca cikathira agakomba bengi maita matatu na bado ikaremwo nĩ kũrĩkia rĩu ona ũkanĩrĩrwo gekĩrwo ngathĩti-inĩ akerwo mũthenya wako agĩũka akĩnjiguithia ngĩmũ understand ona title ĩna bengi no kũgũra twagũrire rũni rũu rũgĩũka mwena witũ na tũgĩca ũguo nĩ ũndũ wa wega ũcio ngatho ĩrĩa tũcokeria twĩrire mũtue ndirĩ ndakona kĩ tũthiĩ na mbere kuma hau tuge tarĩ hĩndĩ twambia rĩngĩ ũguo baida yake rĩ maguta na no igwa no wekĩte 80% yeah kĩinua kambuni ĩno kũraihu mũno rĩu na ndĩgũkĩrũgama wega no ũrũgame wega kũringana na deal ĩrĩa wakĩka tũtina mũtunya na nĩ iganĩrĩte maũndũ mĩena yothe nĩ akũraikanĩra ũguo nĩ kuga ndĩmwe mũndũ angĩhatirĩka to nginya mwanjie harĩ kwenja mĩthingi aca no ũkorwo na ũtigĩtio gwĩkĩra cioro nyũmba ithuĩ twagwĩkĩrĩra cioro na nyũmba ciambie gũikara no tũbangane twambaga kũrĩkana tũtiambaga gwĩka ũndũ twambaga kwaria twekĩra cioro no ithuĩ ũgũtũhe control tondũ ndĩ na mbeca citũ twagĩkĩra hau ithuĩ citũ ciaigana okorwo nĩ mirioni 5 tũgũtigĩre ng'ũndũ yaku ũrĩhagie yes ona mũndũ nĩ augaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona kũrĩa ndĩrarĩ nĩ njakĩte ndigĩtie gwĩkĩra cioro kana gwĩka finishing no mũnyongere karoni tũbeca tondũ nginya hau ona nginyĩtie nĩ ndĩvorete ruma na nenda gũthiĩ cukuru mũtikĩndeithia na mirioni 1 tũgũkũhe nginya icio cash ciaku cia mũhuko friendly loan coke rĩu ningĩ tũgũre indo ici twĩke finishing ya nyũmba ĩyo ũrenda twĩke tucitukanie ciothe tuongerere ihinda okorwo tumatũika mĩaka 2 tũgĩikare tũtũ getha nginya mirioni yaku ĩgĩtũcokere na mbeca iria cikorwo cikĩonekana na kĩrĩa inyuĩ mũrakorwo mũgĩetha na niĩ ngakorwo ndegwatĩra kĩrĩa ingĩraikarire kahinda kanene mũndũ igakorwo ngĩgwatĩra ndĩna mwĩrori wa Kameme TV nĩ aranyotera mũno kũmenya ũrĩa mũngĩcemania nake tondũ ithaku mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno ikarĩte tarĩ na wĩra ti wendi witũ nĩ kwaga mbeca ici ndenda ũrore mwĩrori wa Kameme TV ũmwĩre ũrĩa mũngĩhota gũcemania nake mwĩrori wa Kameme TV
Ungĩenda gũtunyita kana ungĩenda gũka kũrĩa ndĩ no hũrĩre gũkũ gwĩtagwo Westlands. Kabara gaka ke hakuhĩ na ithuĩ getagwo Shiromore. Gakoragwo thĩinĩ wa barabara ĩtagwo Mũthithi Road. Nyũmba ĩtagwo Business Park Center. Ngorofa ya 6. Namba ya thimũ nĩ 0724 062 118. Njokere rĩngĩ 0724 062 118. Ndina mari mwirori akoragwo kinyira. Na ruo rurenda-inĩ tukoragwo thĩinĩ wa www.sampesa.com. .sampesa.com. www.sampesa.com. Thank you. Mwirori wa Kameme TV no akigwo guo niguo ndeto etari ni ndungikihura ni kwaga gukunyiria ndeto iria uko kienda no akigwo korwo ina mugunda urenda gwaka handu hakuha gwikara kana ona ni handu ha ukomborithia na weka mathabu ni mararegana hena mundu uyigite gwoko gwake uguo arabatara o munyite ndukenyenye mitambo ndugathi haraihu maundu marathi na mbere kwagira thiini wa ndereti ya Ngundu na Uikaro.